Kuraya na muciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Ngatho cia mwanya ino ni tabarĩra ya kuraya na muciĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũroragĩra mahinda marĩ mothe. Niĩ njĩtagwo Jambi wa Njaũ na mũthenya wa ũmũthĩ tumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors, mũrata waku wa hakuhĩ wa ũigithia. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni moto moto fire. Ũyũ ona ndikũmwĩra rĩtwa rĩake, agamba ũrĩa mwendaga kũigua kĩgamba rĩ nĩ mũkwĩra nũ gamba gamba. Takĩ gamba. Gamba rĩngĩ. Bas. Karibu sana Kari B. Asante sana Jambi. Thank you mũno nĩ kũnjĩta. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno njĩtĩtwo nyũmba ĩno nene. Tamakona ni ũndũ fani wa gamba ũguo njugaga mbu harĩa ngoragwo ndĩ. Ona we nĩ ndĩ fan waku. That one you know. Yes, I am your big fan. I know. No rĩu rĩ ũndũ ũrĩa makagia nĩ rĩrĩ. Ndirĩ ndahota kũ get over. Rĩu like ngoragwo ndainĩte. Kaũndũ kau nĩ kendetwo mũno. Arĩ gamba thaa cigana. Thaa cigana. Ona rĩmwe ngĩrakaraga wagĩte kwanjia na rwĩmbo rũu. Okay, nĩ ndakaraga by the way. For real. Juni na feelingi ndonanjĩka introduction ndonani welcome wega nĩguo rĩu nyingĩre kĩmudi-inĩ. Hello. Okay, sawa ndakuona rĩngĩ nĩ ngambia na rũu. Eni ũkambia na we. Okay. Karibu sana huku kwetu. Asante sana. Nyona mbica ciaku mitandao ũguo we nĩ ũthire ona ndugaga mbaĩ ona ndugaga nĩ ũrathi ũkahũra thimũ ũkaigua mteja kandĩka message WhatsApp ukona nĩ yacokio ukamenya he okay nĩ kũgũkũthiaga. We tũcerangaga we na ndingĩcera tũgĩcera rĩ tũtindaga kuga mũno nĩ tondũ no amenya ti andũ othe makoragwo magĩkwendera mawega so twendaga muone let the success shout for us. Oh yeah, true. Yes nĩguo twendaga na tondũ basically arĩa ũrathi gũkorana kũu nĩ moĩ rĩ nĩ moĩ nĩ ũrathire so 3 times kama sijakosea. Yes. How is the experience? Experience ya andũ a UK keja nyambie na andũ a UK. Andũ a UK nĩ andũ ega mũno, nĩ andũ atana, nĩ andũ ahoreri, nĩ andũ mendete rwĩmbo, yani nĩ andũ ega, they are very welcoming, nĩ warm, nĩ andũ ega. Andũ a UK na ndio nĩ kĩwingiwa kĩao. Very good people. Nĩ ega ũguo. Ai show ciao. Haya. A better word. Nĩ maratũkĩra. Ngai inyuona nĩ mwĩtoro rĩu. Aga nĩ mwatũmenyerire mũno. Maheni. Nĩ mwatũmenyerire. A UK nĩ mendete rwĩmbo no. Ngwĩciria nĩ makoragwo manyoteire rwĩmbo mũno. Rĩu maigua hena acani marauma Kenya maflokaga kũu ta gũtarĩ na rũciũ. Ta njĩra atĩrĩ andũ a UK nĩ marĩ manage kana Qatar nĩo me manage. Nĩ tondũ tũrĩkũ tũrĩ twa gwĩkĩkĩra ũguo. Imagine andũ arĩa mena first of all reke njuge atĩrĩrĩ UK kwĩ watho mũno na watho ũcio no ngwĩciria nĩ gũtũmaga makorwo marĩ andũ ahoreri matirĩ na tũkũtũkũ nyingĩ matirĩ nĩ ahoreri mũno. Ageria gũtũraithie inyuĩ mwĩ tũkũtũkũ nyingĩ mũno ndikũmũtetera ngwĩciria nĩ kũndũ mũmenya demo ciĩ gũtirĩ kũndũ kũndwara no andũ akũu makoragwo me very on time kama ni saa 2 show irambia thaa 2 makoragwo makinyĩte by 6 mũndũ amenye harĩa araikara nĩgetha thaa 2 nĩ kick off. Kenya rĩ mwamera mũkinye thaa 3 mokaga thaa 5 ũkarigwo okay tũrĩkia njia rĩ so andũ akũu nĩ ahoreri mũno matirĩ maũndũ maingĩ time nĩ twarĩkia tũinũke bus. Na rĩu kũrĩa wĩna mathaa maigana gũkũ nĩ njũĩ rĩngĩ ũrĩkagia 8 9 ona kũu ngwĩciria moyaga ribu na nĩ megũ celebrate kana ona marauga nĩ wega nĩ twacokeria ithaa rĩmwe thutha tũthi na mbere na mũgithi. Rĩu we harĩa ũmenye rĩu kwanja ũmenye no nginya bado rĩu kũguo we nĩ waiywo ithaa rĩmwe. Atiko iyo nĩ okay nĩ unajibamba. Sana kwanja andũ akũu nĩ atana mũno. No ngwĩre haha na ndigwĩtigĩra kuga ũguo tipu iria andũ acio maheaga aini nĩ makĩria wa mũcara. Yes, andũ acio nĩ atipani mũno. Nguga atĩa ke ukona mũno ndĩ 10 pounds 20 pounds ukairwo keep change rĩmwe ũrendia t-shirt kana ũrendia kĩrĩa ũrendia akauga keep change ndũgacokie ciringi nĩ haha nyita nginya rĩmwe ndĩ na dress ndĩ na mũbuto ndĩ na mũhuko iu ndĩcikagia haha ta mũtumia wa thoko ngamenya ici nĩ ciakwa. Ni ũrĩa ũheirwo. Those people are givers na nĩkĩo marĩ arathime.
Yeah. Na gũkũ ndũngĩkĩheo. Gũkũ no akũririe ũkũnyua kĩ? Akiuga maĩ. Tondũ kĩnyua njohi ngĩ. Gũkũ matikũhea tip. No ti ndikuga nĩ othe. Kenyans Okay, gũkũ na tip uhetwo nyingĩ biũ wa Ngai. Aria mawe mbere ya Ngai. Nĩ wakĩrĩrio tip ya ngiri. Na nĩ ga 50 kagana tũmagana merĩ ũguo no nĩ tũkenaga mũno no amenya mũndũ ethũaga harĩa arakinyĩra. Ningĩ rĩu ũmenye mũndũ ũcio akũhete ũguo mũndũ ũcio ũmũkenetie ngoro yake na ndũngĩetigĩtie. Ũkamũkĩra mũndũ ũcio nĩ ndũngĩetigĩtie. Na ndingĩmũnyarara ona hanini. Ngamũkĩra wega ngamũra Ngai akũrathime. Nĩ ga 50 kau. Nĩ kega. Nĩ kega. Ngai akũra na kuongerere. Oh my God. Haya rĩu rĩ andũ aya mamũbangagĩra show na kũrĩa nja rĩ. First of all twĩre atĩrĩrĩ. Show nĩwe ũbangaga wĩ gũkũ tondũ cia gũkũ nĩ njũĩ nĩ wĩbangagĩra. Ciana kũrĩa nĩ gũbangĩrwo kana nĩwe wĩbangagĩra? Ciana kũrĩa nĩ gũbangĩrwo tũbangagĩrwo nĩ andũ acio twĩtaga promoters. No andũ a UK promoters aitũ a UK thaa ici matuĩkĩte family tondũ tũgĩikara kũu nĩ tũkoragwo to be very interactive. The show cikoragwo ciĩ cia weekend so weekday tũtindaga nao so tumejuana so nĩ ka family. No ũhoro wa gũbanga show nĩo mabangaga tondũ nĩo moĩ show cikoragwo ku regulations ke rules and whatever kuria makuruta sound onio mabangaga. Ithuya weekend Monday Tuesday Wednesday hano tugeteraga Thursday kana Friday tukaingira stage. Yani kũu nĩ maisha London literally. Yani yes. Rĩu we wĩra waku thikũ ici ingĩkuma mahandi-inĩ gũkĩra ũkarĩa ũkanyua ũgaburera. Atĩ mũranyua kĩ? Nĩ irio nĩ irĩkũ ici mũkarĩa yani it's just a wonderful time when we are there. Matuhostaga wega mũno we feel at home. As much as nĩra miss kwanyu you're comfortable. Matuigaga wega mũno. Yeah. Tambe tũhũmũke oro hanini tu nĩ tũgũcokereria Wangari tũhe ngeithi cia andũ arĩa kwenda kũgeithia gũkũ Kenya kana UK. Wanja na mwiroreri hatarĩ gũtigana thutha mũikari wa diaspora nĩ ũgwĩtĩkĩra atĩ kaunti ya Naikuru nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene na ĩrĩ na rĩera rĩega rĩa kũgucĩrĩria aigithia ona atarii. Na mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Gaturu o ũndũ ũmwe na mwĩroreri nĩ kuma rĩrĩa kaunti ya Naikuru yatuirwo gatagatĩ ka imwe cia taũni iria nene mũno makĩria arĩo kĩndũ gĩgwĩtwo city. Na kuma ũgemu wa taũni ya Naikuru gatagatĩ rĩrĩ wabici ya kambuni ya AMG Realtors marakũngũĩra mĩaka ĩrĩ nĩ wega kũrĩ we Mũkenya ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona ũrĩ ũrĩ diaspora nĩamu nĩ marakũhe kanya ga gũkorwo kĩigithia kũrĩ project iria marĩ nacio gũkũ ta Bahati Greenland, Woodlands Park na Vantage Garden Phase 5. No wega kwĩra mwĩroreri o ũndũ ũmwe na mũikari wa diaspora atĩ project cia AMG Realtors cirĩ na ihingo cia kĩrĩu na ihingo cirorerwa kũnĩ njirige kũrĩ na bara iria ciragũkinya mĩgũnda-inĩ ĩyo kũrĩ na thitima ona maĩ namo marĩ kuo kwa ũingĩ. Na by the way Wanja he bata tũmere 50 by 100 kwa Woodland Parks marendia na bei ya 649k na kuo kwa Vantage Garden Phase 5 makendia na bei ya 499k na wona warĩha cash ugakorwo kĩheo discount ya 50k. Tukanareke njiarwa ciaku cikoragia kũrĩa warĩ rĩrĩa arĩa angĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Aranĩria na AMG Realtors ũmũthĩ kũhetũkĩra namba 0796888555 ona kana ũmarore nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria kana ũmacerere wabici-inĩ ciao cia Naikuru nyũmba ya D&D First Floor. AMG Realtors tuĩka mũigithia mũgĩ. Na nĩ twacokereria o wega twacokereria ngatho nĩ tabarĩra ya kũraya na mũciĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kari B. Nyuma hakuhĩ kugaria gĩbandĩ. Ngai kagerie ta makadarĩrĩkana ndĩ nuthu ya rũgendo ma ingĩatembũrania ũhoro haha nyuma hakuhĩ gũthũkia kaĩ ningĩakorwo ngwĩkĩte ũru maĩ ũru mũno ndũkagerie don't mũndũ enda kũmenya marĩtwa makwa no aikie mpesa ona ni njuga mũndũ enda kũmenya rĩakwa rĩa gĩthũngũ na ndũkanĩrĩre kĩrĩa wona ndũkanĩrĩre mpesa wacemania narĩo ũkire Wangari tũma ngeithi reke ndũme ngeithi kũrĩ andũ a mũciĩ witũ first family mami witũ my sister my brother mashabiki akwa akuma Kenya nĩ njũĩ mũrĩ aingĩ mũno ndĩmwendete Ngai mainyuĩ ndĩmwendete mũno no mashabiki akwa ana kũu UK na diaspora na kũrĩa kũngĩ
Ngai amũrathime mũno nĩ tũgũbanga gathabarĩ kangĩ tũke tũmũgeithie wega. Ta njĩra atĩrĩrĩ Wangari, nĩ kũwĩrirĩirie mũno andũ nĩ makoragwo na dream destinations. Ta ũni nĩ dream destination yakwa yani itathiĩte kũndũ kũu ndikaigua tathiĩte kũndũ, you'll be very shocked, nĩ Jamaica. We na kindu harĩa puo reggae. Aki by the way, serious, my dream destination. Oh wow. Iko Jamaica. No njigua nĩ kwega mũno. In fact ingĩthikĩrĩria feedback cia andũ arĩa mathiĩte Jamaica rĩ, indĩriragĩria. Njigua nĩ kwega. We nĩ kũwĩriragĩria gũgathiĩ kũina. Nĩ kũwĩiguaga nginya rĩrĩa ũkaina kũu nĩguo kaigua ta wa achieve your dreams. For now, no amenya mũndũ athiĩ agĩcenjagia dreams kũringana na when you've the cut level off your you list. are. Yes. Yeah. Niĩ thaa ici ingĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo US. Kuma Seattle ma Washington anga na Texas. Wambe ũringe show anga ĩmwe njega. Ohio nĩgũta Massachusetts. Niĩ Ngai kũu ingĩthiĩ ma. Ndingĩamba gũcoka Kenya. Na ndacoka mũtigakoma. Sitawacha mupumue. Hamtapumua. Tukahoria thimũ. Tutakuzimia simu. Na mwakia mũkanyona. Yes. Wakia thimũ Wangari. Kari B ni huyo. Kari B. Yes. Kari B. Nilikuwa huko. Alafu rĩu horere. Haya. Tetere hau hangi Ngai agũtũtwara. Watu wa gũthiĩ iyo ya US rĩ, nĩ ngagũtwara. Niguo? Nĩ tũgathiĩ? Ĩni. Ngai nĩ mwega. Nĩ ngagũtwara. Looking forward. Nĩ ngagũtwara. Rĩu ũrĩa ũngĩnyonia marima ma UK itoko nĩ ningĩ kuonia ma US. Sorry madam, tutiuma na ũru. Tutiuma na ubad. Thengiũ mũno Wangari. Nĩ gũcera show ĩno itũ. Asante. Na wa mbere nĩ ndaiguire wanjĩka gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ gũkũhũrĩra thimũ na short notice no goka tondũ ndakũhũrĩire ira o ũguo bua. No nĩkĩo kwĩragwo ũrata nĩ wa bata. He thimũ ũtangĩka tondũ kwa tũtirĩ arata ndigwĩciria. Niseme no. Nawe ndiye kandi ũngĩrahihirie. Ndio nilikata simu nikasema oh no. Nĩgũkena uko behind. Nĩgwĩtwa lini wapi? No ahoria thimũ nĩ marũgũrũgo. Nĩ ngathiĩ. Tũringithĩrie igĩrĩ. Tũtingiuma hao tainĩte. No nginya. Ndathiĩ Nairobi. Mũtũrĩre ũgĩcenjia ngĩona wĩra. Ngĩtuo supervisor ngĩgacoka. Na ngĩgatũma Kai ngĩthakara. Ngĩhana tũirio twega ngĩthakara. Ngĩhana tũirio twega. Ina kangĩ. Taririkana kũrĩa twanathiĩ gũcera baby mana barathi kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na magakena nyina wakana tonya thĩinĩ wega kenge nyina wakana tonya thĩinĩ wega kenge mwana ndanyitagwo na njara yo motho anyitagwo nayo rĩo tonya thĩinĩ wega kenge ndũkĩngue ta backup gũkua tiga ũguo ũrora tarĩ itherũ rĩu Wangari rĩ gũkũ andũ metagwo AMG Realtors nĩ makũhete kĩheo Allah nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka show nĩo maumagarĩtie show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ so kaheo gaka nĩ gaku ũkanyite o ũguo. Thank you so much. AMG yes munatesa thank you wamekuja na ubad asante sana ndacokia ngatho thengio mũno niĩ njĩtagwo Njambi wanja ũtucemanie kiumia gĩũkĩte na nĩ ndĩmwendete mũno Wangari ũtwĩkĩrĩre karwĩmbo kamwe ũtũinĩre kamwe gakũhinga show. Ngai akũrathime mũno na Ngai arathime Inoro na andũ aya othe me thutha wa kamera no menya koti ega mangĩrathũkia gĩthura gĩakwa hane kĩratũ no nĩ andũ me ngoro njega ũtigaga mũkagwo korore koinake akũhũrĩra thimũ kamwĩra wĩ wĩra nĩkĩ ũthiaga gwetha mũkagwo atangĩona ndeciria ũhoro wacio bani ngona Kuraya na muciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.